Ici nicio ciiko iri ikoretwo ikihanika thiini wa mathukuru maingi muno magukomwo guku bururi-ini nitũretigetie aciari o ũndũ ũmwe na arutani na kĩgagayo gĩa kĩrĩa gĩkoretwo gĩcũngĩrĩria ciiko ici. Ndeto ĩno nĩ ĩtũmĩte ministry ya githomo guku bururi-ini kwĩhotora na kũgathĩka mawatho mahiũ magũtigĩra ciiko ici nĩ ciahuka kaimana. Watho wa mbere arĩ kunyihia mathaa marĩa arutwo makoragwo magithoma na njĩra ya kueheria mathomo mothe mbere ya thaa igiri cia rũcinĩ na thutha wa thaa kenda na nuthu cia hwai-ini. Riendekithia rĩrĩa rĩraheanirwo nĩ minster wa githomo Amina Mohammed muthenya wa ira mbere ya kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ githomo. There is actually a policy on how much time a child should be in school and how much time they should engage in learning. Riendekithia rĩrĩ rĩa Amina nĩrĩtũngĩtio mawoni ngurani kuma kũrĩ aciari amwe makĩrĩnyita mbaru gũkũ angĩ makĩregana narĩo. Kusaidia kwa kumaliza migomo kwa shule ni wazazi wa shule na walimu wao. Mkuu wa shule wakae chini wazungumzie. What I mean is that gone are the days whereby we could get a kid's potential according to what he gets in class. What we are getting nowadays are just garbage. Hiyo masaa inasaidia watoto sababu hata wenye wanatoka shule usiku wengine wanafanya vitu komba wanadanganya walikuwa shule na wako shule. Looking at the broader picture of it, unapata the reason why wanafunzi wanagoma kuna reason kadhaa. Kuringana na amwe ya aciari arĩa twaranĩirie nao, riendekithia rĩrĩ rĩahota kũhutia mathomo ma arutwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ mũno arutwo arĩa mareharĩria gwĩka kĩgeranio gĩa KCSE na kĩgeranio gĩa KCPE. Kama subject fulani ya mwalimu fulani huwa anakuja after 3 wanakuwa na zile evening studies. Zile evening studies sasa hapo ndio mtoto atakuwa atamakinika na kuelewa ni jambo gani ni wapi na niweba na mutatiza. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩmwe gatagatĩ ka maingĩ marĩa ministry ya githomo ĩtanyĩtwo gũtacũkia nĩguo korwo na ciĩko cia ũkuui wa mĩtugo thĩinĩ wa mathukuru. Kuringana na Amina, arutwo gũkorwo matarĩ na mathaa maiganu ma kũhurũka nĩguo tũmĩte ikĩro cia mĩtugo ithiĩ na mbere kũhagũka thĩinĩ wa mathukuru. No kuringana na ataaramu wa githomo ona watho ũyũ mwerũ ũkĩrutithagio wĩra, arutani marainĩte mĩri ya kũnyita harĩ kũrũnga mĩtugo ya arutwo. Kwĩna policy nyingĩ mũno iria cikoretwo cigĩakwo nĩ thirikari itũ. No policy icio tugakora atĩ itirutĩkaga wĩra nĩ gũkorwo arĩa macithondekete ti arĩa marahutania na maũndũ macio o mũthenya. Maya magĩthiaga na mbere, bunge nene ya bũrũri nĩ ĩhĩtũkĩtie mũtaratara wa watho ũrĩa ũgũtigĩrĩra kamera cia CCTV nĩ ciagathĩkwo thĩinĩ wa mathukuru mothe gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkinyĩria rĩu macira makĩria ma 100 mothũkangia wa indo thĩinĩ wa mathukuru nĩ mandĩkithĩtio thĩinĩ wa magoti, gũkũ arutwo makĩria ma 60 magĩkinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngari wa Kamau.